Kiara kiu kĩrĩgĩrĩirwo gwakwo nĩ thirikari nene rungu rwa Nairobi Metropolitan na gũkinyĩria rĩu bengi ya kĩmabũrũri World Bank nĩ ihanĩte kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi birioni 2 iria iratanywo kũhũra njeki waki wa kĩara kĩu. Nona gũkĩrĩ ũguo waki wa kĩganda kĩu rĩu ũrĩ kĩgera-inĩ, thutha wa seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kuuga ndegwĩtĩkĩria waki ũcio. Mũnene wake mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩaugĩte ndarĩ aramenyithio igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩara kĩu, naguo kũrĩa anyiti itemi makuruhania atongoria na mũingĩ waki-inĩ wakĩo. Andũ Nairobi rĩu tiga gũtũtunya maĩ rĩu marenda gũtũhe gĩko atĩ meherie dam-site ya kũndũ gwĩtagwo Dandora eho kũndũ gwĩtagwo Kimorori Wempa. Niĩ ndĩ ta seneta ndarega kwenda gĩko kĩa Nairobi. Tungependa sana kupeana support kwa miradi yote ya serikali, lakini hii mradi sisi kama wajumbe sijasikia pahali tumehusishwa, hatujaelezewa ni nini kinajengwa na ni cha kufanya kazi gani. Nona waikari nĩ matugire waki wa kĩara kĩu makiuga gũkinyĩria rĩu nĩ monete maciaro makĩo, amu tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara nĩciambĩkĩtwo, makiuga nĩ maratanya maingĩ wona waki ũcio warĩkĩrĩra. Ndĩranyita mbaru mwako wa RDF tondũ nĩ tũgũteithĩka, andũ aingĩ nĩ megũteithĩka, nĩ tũkuona mawĩra na tena ona gũkũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩgũkũra. Tũtirĩ maĩ, tũtirĩ thitima, tũtirĩ kĩndũ tũrĩ gĩothe gĩa thirikari. Atongoria othe tũthuraga gũtirĩ kĩndũ matũrehagĩra, no rĩrĩa kwagĩa kamweneni ka barari nĩ gathi kabingo tũgakiumĩrĩra kũ? Indo rĩu nĩ mateanĩire mĩrũgamo ya atongoria arĩa mararegana na kĩara kĩu, makiuga mũingĩ nĩguo wahĩtũkire waki ũcio, gĩikaro nĩ kĩrĩa atongoria acio mataigana gwĩkinyia. Hawa viongozi tukiwaambia kwamba kuna mkutano tumetengeneza ndio wakuje tuongee na wao, wanatuambia kwamba wanaenda mbunge, wengine wanaenda sijui, wengine wanaenda Mombasa, so hawana hiyo time ya kukuja kwetu. Lakini wakati watu wa World Bank wamekuja, tumeongea na wao, sasa sisi tunajua watu wa World Bank hao ndio waheshimiwa wetu. Kwa hivyo saa hii lazima tuwa respect, watujengee barabara na watujengee hiyo kiwanda. Mchanga si ile ya kusema sasa ile anapinga ujenzi wa hii kiwanda anatukosea. Maana hii kiwanda ndio itapanua huku, hii barabara ikijengwa ndivyo tutanufaika. Maafitha a Nairobi Metropolitan maugĩte nĩ meharĩirie gĩikaro na atongoria a ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kaunti ya Murang'a, muoroto arĩ gũtarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ waki wa kĩara kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.